Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Raila Odinga, mũtirithia wake Karua hamwe na atongoria angĩ arĩa manyitaga mbaru ngwatanĩro ĩno nĩ mokĩte hamwe igongona-inĩ rĩa mahoya nĩguo gũtega bũrũri mũthenya ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene gũtabanio. And so we exalt you over Kenya. We exalt Jesus over the coming government. Raila na Karua nĩ mahoeirwo itanya-inĩ rĩao rĩa kũiyũkia gĩturwa gĩa president na mũnini wa president. Oho, famĩrĩ ciao nĩ cihoeirwo o ũndũ ũmwe na cia arĩa marĩ atongoria a bũrũri hau kabere, Daniel Arap Moi na Mwai wa Kibaki. Arĩta kĩonereria kĩonene na ũtongoria Raila nĩ atugĩtwo na bendera ya Kenya o ũndũ ũmwe na cuka wa ũtongoria wa kũmũiyũkia ta mũndũ mwĩtĩkia. Nake Karua atugĩtwo ikombe cia kũnyita ũgeni arĩa mamũcerera gĩikaro-inĩ kĩa mũnini wa president angĩkorwo we na Raila Odinga nĩ makũiyũkio hotani. We want to see this country united. That basically is the essence of Azimio la Umoja, one Kenya. That we want to create one Kenyan nation, and that your tribe is going to be a Kenyan tribe. All the others are sub-tribes, but you are Kenyan first before you become a member of any other respective community. That is what Mwalimu Nyerere did for our neighbors in the south. That in Tanzania you do not ask somebody ati wewe ni kabila gani. If you ask that question, they tell you wewe ni Mkenya. Akenya nĩ morĩtio gũthingata thayũ rĩrĩ thirikari njerũ ĩgũkorwo ĩkĩoya wathani wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.